Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Karen Nyamu nĩ aumbũrania ndeto ciĩgiĩ video ĩno trending alleged gũkorwo ĩrĩ ya politician Millicent Omanga ĩrĩa ĩronania njaga wake arĩ gĩtanda-inĩ. Ũngĩrora video ĩyo nĩ ũkuona mũtumia ũcio ũrerĩkana nĩ politician Millicent Omanga akomete biũ gĩtanda-inĩ to a point ya kũng'orota, arĩ njaga nuthu na kũhĩtia mũno rĩrĩa agũkomete. Kũrĩ mũndũ kuoyaga video ya njaga ũcio wake wa nyunjurĩ. Kenyans nĩ mageria gwethana na ũma kana biũ ĩno video nĩ ya politician Millicent Omanga, no mũrata wake wa hakuhĩ Senator Karen Nyamu nĩ akorwo akĩyumĩria na kuumbũrania ndeto cia video. Karen agĩkĩra message gũkũ gwa social media nĩonekana gwĩtĩkĩra atĩ ĩno video nĩ ya politician ũyũ ũgwĩtwo Millicent Omanga, na akorwo akĩandĩka akiuga, and I quote, "Yes, I have seen the video mnanitumia. There is absolutely nothing to be ashamed of there. We have all been sleeping butt naked at some point. What is the big deal? The focus must immediately shift from the woman to the fool taking that video. Kwani wewe ni mtoto? What is your intention? There are women you can't bring down. Shenzi kabisa wewe. In fact, nimesikia wakisema anakaa fiti sana. Mimi Kelvin Shaban ameniambia ata struggle kanugu nayo. Keep your head up, Honorable Millicent Omanga CAS." Nĩ video yagĩkorwo ĩgĩtambio mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, no tũtingĩkorwo tũkĩmĩkĩra haha nĩ ũndũ wa mawatho ma mũtambo ũyũ wa YouTube. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video gakorwo rĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching. Tuchamanie in our next one.